On terms sana mastolo za kitabu sana actually nda kwirie mugikania na mundu murara ne iruo ri you can have a conversation from here to Limpopo by bus. No muhure story gukie. Yes, because you have a lot to talk about because the past is beautiful, especially the beautiful part. Heke do chukuru ine aria mathire chukuru etagwo boarding schools. Otio the mathire boarding. We mathire mari day schoolers. Yes. Boarding ire one yaba ya kuruta mucie ugathie ugaikara chukuru mieri iganona ugikona kwanyu mucie na andu anyu. Yes. Ni wa mbisa ginya kanyau kanyu. Na mundu ni aba go take time ugikanda just kiundu kiu. Yes. Ono ngeroga mierogiri-ini uguo wone andu akwanyu woi. You used to get very homesick. Ni kwale homesick. Yeah, kwacha we form 1 and early form 2. Homesickness used to set in. Tennessee homesick blues. You would get very wacha waro magetheri. Ukauga agai mama gakenia witu araria gucere. Kuma ni njui no ngima mararia ngai uko no githeri pale njui mutha tuite mbera ciothe kianda. Na ndiratigite tu matunda twa thakame matwi hakuhi kwiruha mangai mau tutirito matuma na uko no muthere mababaĩ gwitũ meremetie nyoni. Oi momo na ne guko muvire awa toto kaeni cini ne njui ne mathire. And in we form 2 in hauri no magai de jero na karo gakwa ni kandiganirwo. No, you used to have a village crash. No, and in your absence there was an impending revolution and a formidable competitor. Yes. You actually used to feel some degree of being in prison. Yes. The Matukanari, when they would overwhelm you, some of us would attempt something called prison break. Kora. Yes. You can use prison break. That series, yeah, Michael Scofield and the other gang in Bratzi. Yes. Ugafaga na sneaking maita maigere. Script yo dekira gwadweri. Asha. Yes. Mundu asirika akifya. Yeah, that was a soul man mission. Yes. You would calculate it. Otoria prisoners mejaga mugu. Yes. Watu ro scout tagarugiri. No ga scout hata gera goni adu. Ati washo moko. Kuragwa mugoda. Todo gesi ni kira hando hena audience. No. Ku ni kwitanira. Ku nita kuingira stage. Eto wapi nduru. Waba go scout school compound. Yes. Ukamenya mweno ria wa rugururi. Yes. Nduri arotobe human traffic. Exactly. Ukamenya ri ingenye na kuona ini ri hakuina na mitarakwa. Yes. Na onige no nginya bange nginya uri okora na mathaa mari okora. Eni no rora nginya the terrain and landscape. Ona muthete cross country ri mwara hireria cukuru ni warora ga the general typography. Ukore ona andu mehana ni oherwo ngori. Ungiurira mwana one megũkuona. Riu njira njega ni iriku? Ni ukigame. No kigame farete ukuruta main road na ihenya. It was literally like a war plan. Ugire fara ya mukira. Hari ori umira fara oguo. Muko mubangarite no le okwe guo cia muci. Oruta eta watia guo no Simon Kive ando yako nao. Ya jera. It's named after a bird. Which one? The crow. Kunguru. Wabe rute kunguru. Otukana na raia. Yes. Ohana civilian. Yes. And there are people who are experts at prison break. They would sneak on the moe kaine. And mamanya, this is a master of treachery.
ona nä kwamenyekaga atä rä rä Yes. ng'ania he mä eri ä rä a oraga thukuru. Yes. Kwanja nä mamenyaga he hä ndä gå korwo na maå ndå mahana ta maihera. He would be the sneaking concierge and he would disappear without a trace and come back the following day like nothing happened. One, and eventually after maandå maciniki, you know there were reasons for migration. Kiugo kiu kiarä kä ritå må no kiugo kiu tondå weragwo weka kä ndå gä tagwo truancy. You are a truant. Yes. Arĩa mahũthagĩra mihadarati nĩ mathiaga kũmĩetha andũ a bengi. Yes. And the seasoned merchants arĩa mendagia indo thukuru magĩthiĩ kũgĩra surprise. Yes. And illicit trade. Yes. There were, however, the challenges and impediments of prison break, starting from your fellow comrades. Some would sell you out. Yes. There were sellouts. Nĩ maugaga he mũndũ no reire rũgiri-inĩ. Yes. The villagers would get very concerned. Monete kahũiti kahĩtũka. No hũiti ya thukuru. Tiyo ya village. Aca. Nĩ maugaga ũcio nĩ mũrutwo. Ũcio nĩ mũrutwo. Na gera ya mũgũnda nĩkĩ? Na nĩ waiyego na umĩra handoro. Athiĩ aitĩka mathioya onwo cũi. Ũcio nĩ kũũra. Yes. Ũcio nĩ kũũra. Nĩ kũũra. Nĩ kũngĩarutirwo cable ta ĩyo. There would be an immediate roll call. Village nĩ mokaga kwĩ mwarimũ mũnene makariboti mwarimũ. He mũrutwo woneka aunĩrĩire ngurumo. What do you mean? Onwo nĩ wamangia mũgũnda. Nĩ mwamenya nũ? Tũtinamũmenya no kũringana na ũrĩa igana rĩ no anga wa form 2 kana form 1. Reke teacher on duty nĩ kũhũrwo ngengere ũkahũrwo ngengere mũgakava. Nĩ njera rĩ roll call immediate ĩtagwo gũkava. You all scoot and put your hands on your head. Mũgakava. Yes. Mũgetwo roll call school register karutwo. Woe unto you. Gwĩkuo head count. Na ndiekagwo atĩ from the podium. Aca. Mwarimũ okaga akauga kĩrathi gĩa form ikarai haha nĩgetha gũtikauge mũndũ agakuĩre kĩ. You know you would have allies. Kũrĩ mangĩamenyire nĩ weka ũguo na makire na ũhoro. Kana rĩtwa rĩaku rĩagwetwo rĩ ahumbĩre kanua tondũ nĩ ũrĩ mbeca uge President. Where is he? Stand up. Present. Muthenya ũyũ ũngĩ nĩguo kwamenyagwo the people who actually sneaked. Yes. Wakĩũrio where were you yesterday? I was in the toilet. Doing what? I was having a running stomach. How long do you take in a toilet? It was very dire. That is how you and your father would be commissioned to fence the school. Punishment yarĩ kũgũra gikunjo gĩa thigingi. Anjĩre hewe twathomire nake. Tokwa niĩ thomeire igego rĩ. They would actually fence. Thigingi ĩyo yoka rĩ. It would fence literally. The integrity ya administration yakĩrio igũrũ. Yes. Kogĩ nĩ afencire we handũ hega. Nĩ arutire wĩra wa CDF. Yes. Thiringi rĩ na nĩ makwandĩkagĩra gũkĩra thiringi ya ng'ombe. Ng'ombe barbed wire. And your irate father would not carry that thing. No. Beba mĩcigo yaku. Ni mimi nilitoroka ama ni wewe? Urora thukuru ũthiĩ kũ we? Urora ũthiĩ kũ? Nĩkĩ kĩu ũratigĩte mũciĩ? Ũkaiye. You want to become a thief? Highway robber? Kana ũraingĩra ikundi itarĩ njĩtĩkĩre kucia thirikari? Beba. And that thing would be heavy. Harĩ nditũ. Kũmĩruta thitĩnji nginya harĩa thukuru rĩ. No mĩano ĩragũtheca kĩande. Ndĩramenyaga gũikara ũru nĩ ũkũgera ngero. Baba. Nĩ ndũ. Tũkĩnyitithie tu. Ndĩrakũnyitithia tũrorĩte nawe. Baba nĩ rĩu no nguhinya me ngũhũrĩra haha we. Baba nĩ ĩratheca ciande. Nĩ ũkũ Yendi aigua ũroreire kaya bairĩ gatiragũthecaga. Yendi watuĩkanĩirie mĩtare. Mĩtare ĩno nĩ ĩrĩkũ njũgĩ? Kwara. Baba. Ũgathiĩ hau. And you know,
I don't know how schools operated. They would parade you right in front of us with your handsome barbed wire. Mwaba kuigo hauja fomu-ini taitha nigetha aya angi mone the consequences yes of becoming a truant. Mwebure kimona ina ni kogi kai ina thigingi ucire muthe wao ni mairiga nene mwagora aguo kona thoguo ngimugurithia thigingi teo we ni wahuruka you die early. Well, imagine if that is your father, that would be technically a war zone. Kiundu kiria giamba gwike. Yes. And you know, the ironic and unfortunate thing is, adore masi ni kagari, magurithio thigingi wakora ni aria me balance cia fees. Mwarimu munene nake ayumitie ure thigingi no kirie bithi. Yes. If you have to be admitted back. Yes. Woka na thigingi okondure bithi mwambe mucoke. Woka na bithi. Tondu ni mo abuse privilege ya power of mercy. By your actions. Yes. Ni mweka ati atote gituwe. Mwetaithia gituwe. Tukimumeria na bithi mucoke. You are committing atrocities. Na thabari riu kwanja mungiekire uguo uthie thukuru ni mwetwara thigingi mwacoke mwahundurwo na mucii thabari ya kuinduka ni yakoragwo wi thabari ndaihu acio na thoguo you would part ways if it's your father. He would tell you find your way. Nin kompu. I have never seen that. We were aware. Ona shuguni wacoka ucokia thayo wakwira kaundu kau ri ni kiundu giakwa. Shuguni akwira thoguo yuri kia guthwa orite mau mana ona kwindi orite agathie migori. Na thoguo amenya coguo ni akuhethirie iyo akororoa. Yes. Tola kwa cucu na matha ni ucuthukia ciana ici kira kaundu kau niwe umanite nako arori arathie ku nge ndwagorithirie thigingi ngurite cigana kia guthu. What goes around comes around. Mundu wothe wagurithirie muciari thigingi onake ni agurithagia one way or the other. Utainunua Karma will catch up with you. Yes, it will.